Nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo apart from kĩndũ rĩngĩ society kuona
atumia ta mena kidu gigwitwo ta ta mutumia yote tina mitugo miuru ri ne har challenges ingi pesha muonere wa thuri hari atumia kuhinyiririo ni athuri ni hari maudu u shiki shiki hau no hau no wa siasa shiki kuhereria ona numiria ringi atumia ri marumagwo ri ndukaiwa muthuri akirumwo ni ukuiwa mutumia keje kurio kana ringi kugira kuigirirwo igenyo uyu akorwa na muthuri fulani no ndeigwa muthuri akiro ni akona atumia fulani na maita maingi na tutingire gogwo giria teto cia migunda cikora marito ma thuri kwa muthuri riria araigirote tio na ngenda kunyitaga froti gake ke handu endie ndarabatara kuria mundu no maita maingi mutumia okorwo na ito ndirira rito ria kundu rina rutha na mbeca atumia nitukora guthireke twitikire na kwoguo atumia magwo mena thina nundu wa finances no athuri indo ni ciao kuona anyita kaburi kana ng'ombe endie gutiri mundu aroria no atumia uria makoragwo mena thina wa mbeca kana tũrorerĩrĩ mũtumia hihi waingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti-inĩ arabu rĩngĩ athigithwo kĩndũ gĩgwĩtwo esteem yake yacoka thĩ nĩ ahotaga kũdeliver ũtongoria nĩ ũndũ kumanaga na thĩiniĩ rĩu njute mũhano na niĩ niĩ ona ũngĩgeria gũthigitha niĩ ona njiguaga tarĩ kũinũraina tondũ kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakwa no nginya ndĩka ũrĩa ndĩrenda igenyo andũ ndĩmaigagĩrĩrwo no wecironga citi mũndũ wa kwĩra atĩ rũgama nĩ kĩndũ kĩna wĩna self drive yaku ĩragũtindĩka atĩ no nginya ũcabu andũ acio ona andũ magerie gũgũthigitha ũbatiĩ kũma prove wrong ũmonie atĩrĩrĩ ũguo mũrauga ti tiguo kwoguo ona no nyende kwĩra arĩa atumia marenda kũrũgama matikanetigĩre ĩno ndĩkoragwo mbara ya ngundi aca ĩramata kana haha nĩ ũreciria wega na kana wĩna meciria ma gũteithia andũ aku kwoguo ndũkanetigĩre gũthigithwo nĩ ũgũthigithwo kũrumwo nĩ ũkũrumwo igenyo nĩ ũkũigĩrĩrwo no citibatiĩ citũme atĩ wage kũrutĩra andũ aku wĩra ũbatiĩ ũrute biũ nginya ũmonie kweriguo magũgatigwo nĩ tũrore kaũndũ kangĩ hihi gakoretwo gakĩrĩho kĩndũ gĩgwĩtwo watwarĩka nda wĩ MCA nominated gaturwa ka nominated ka nomination nĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo hihi atumia kana arĩa makĩrĩho no nĩ nyonete nginya thika mũndũ gwĩtwo Isaac Mwaura mana nominated gaturwa kau gateithagĩria mũndũ gũkorwo hihi akĩigĩrĩra mĩri ya gakorwo akĩrũgama nĩ gateithĩrĩirie eke njuge atĩ gũtuĩka nominated na ndĩracokeria kĩama gĩa Jubilee ngatho na ngacokerio na gavana rĩngĩ na Jubilee ngatho tondũ nĩwe wandeithirie ngĩheo nomination na tondũ ndathiri niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ itũra rĩa Subukia na reke njuge siasa ũtarĩ na gaciringi nĩ nditũ mũno tondũ ũrabatara maũndũ maingĩ gwĩka ũmũbu from point A ũthi point B na nginya mũkĩaria na andũ no nginya mũkĩrĩke kundũrora cai kwoguo siasa ũtarĩ na mbeca nĩ ikoragwo ciĩ nditũ na nĩ ndakĩgeririe no rĩu tondũ ndĩcemanĩtie ndaheo nomination njuge atĩ nomination nĩ njega onakorwo ndĩkoragwo na thauti nene nĩ ĩrahe mũndũ mĩri tondũ nĩ ĩrakũhe platform ũkahota gũkinyĩra andũ wega na ũgakorwo at least wĩna kahinya ga kũhota kwaranĩria na andũ acio nĩ ũkuona ta tũkinyĩte harĩa twendaga tũhana ngerige tuga harĩa twendaga harĩa mwendaga mũhana ta atumia ndio kwanza mukinye tare mwenda gata atumia muheo that platform ngeta mugakinyira gicunje kira gituka ngia to that gender ke tuge no tugeretie ono kwa tuture turakinya ho tondo maita maingirira wi nominated nominated daka ona besha ona nini cia maendeleo na maita maingi wajuku mashinani ndamenya gatiriri wa we wa githukio na wa gucagoro matimenya gatofauti fatale to muheshimiwa ni muheshimiwa rĩu tani for example nyona gwa komoka gwetha bithi matiwe nie ndiko na basari na rĩu ni ukwa ona challenge ci nyingi gwika ma iguithia ndukora ona mbeca icio rĩu na maita maingi moragia mundu na we wa we gitige aku ri kia wiro riku kwoguo thirikari ni bati hau guturora ona koroti tuiganane na elected no tuheago kagina kanini ga kuhotwo ni thi gutonya mashinani tutie gutuika tari flower girls nigetha at least wĩna tũbeca tũnini ona wathiĩ ikundi-inĩ cia atumia nĩ ũkũhota kũmahe capacity wakorwo kwĩna andũ moka kũrĩra gwaku mena thĩna fulani wa bithi nĩ ũkũhota kũmateithia hau nĩ tũgũkorwo tũkorwo na ũritũ mwegega gũkĩra rĩrĩa atĩ hĩndĩ ciothe we ndũrĩ kĩndũ rĩu tarĩ nĩ gwakwa ngwĩre nyendagia ngoragwo na nacarĩ ya matunda mĩthemba yothe kwoguo nĩguo ndeithie Wanjiku nĩ nyendie matunda mau makwa nĩgetha ahote kuona mbeca cia gwĩka atĩa cia kũmanengera to mũcara ũndũ wa marũri rĩ ndũngĩigana na macinani no nginya nĩguo ũhutie ndũ no nginya ũhutie maica ma andũ na ndĩta mũndũ angĩũka gwaku ena thĩna no nginya ngeni ũrĩa ingĩmũteithia kwoguo ũgakora nĩ tũkoragwo na ũritũ mũingĩ mũno kwoguo ĩrabindi mbeca cia bamĩrĩ nĩcio ũgwetha kando
nega to hota gutethia ndu ko ha thirikari ni fatia at least ona ko ti besa nyingi kagina kanini ga to mo ndu to ko relevant but 0706 7763 okero kama getu kwa MCA either ogyo the kodo ogyo the fulline no ginyo koro ina shiringi tondu mukeranaria na andu no ginya mukutana gashai point hiyo ni tugucokera ni tukwaria off mic tumenya tore tukona na tunyoga shai point number 2 waria na ugatirire ati ni mwagire ni kuheyo kagina ni ati atoki kana ni ati amwikite ginya giana thaici all the nominated MCA ni hari kimswara mutwari the buge kana wago mutwari the buge wa all the nominated MCA kuheyo na ari kagina kanini tondu kiugo mweshimwa ni mweshimwa tokinya kuria mashinani na undu wa gatatu wagweta ni horo wa Flower Girls tondu tuge tucokie kiria kia kana hena undu mwikite tondu giki kia Flower Girls kana gagikirita itu kana kwi undu tugite reke njuge for example turari ihinda riritu muno ria COVID-19 na twita nominated ni turageragia guthie round kugeria kwaria na especially kana gakairitu tondu nginya rate ya ndugu hada kwanza ciana cia cukuru witu nginya gwika kana ga class 6 ka hero mwana aga class 8 kugu ithu twita nominated ugakora no nginya ukoro ugithiururuka umaririe na umataithie uria ungihota nigetha maisha mao mahote kugaruruka na shekisheki kwire uhoro wa kigina ti ate county assembly ingihota ika ti for example Naikuru county peke yake ne through CAF nigetha assembly ciothe uhoro ucio twaro national toro na mbeca cikegwo kuma national na senate nigetha at least mone fata ucio ni tugeragia muno gutindika tuonekana no tuheo na ithu mbeca tuhanane ta elected no ni ugukora ati ona iria CRA kuma Nairobi ihitukagia no ya kinya bunge manginya makagwa tutithiganana koguo ni wega tutigikeiganana to ni mana tiga ne ura mao ire iturwa nyinge tutigia kilominete toi no ne wego na umage tuwe shiri hanini at least ya te utire wada na wa mugogo na rege ura mwana wake mwote jomu nake ne aka nominete na no wende maisha make magi korome mega kwa wende wega ala magi gulie to na ala makire na hinyoshio wago tuma at least ya to heo pake na kanini gago ikodo na ne udo waro shiu toro nake na agimenya ni hata tugira mwuru gito governor ni hata tugira mwuru gito president ni hata tugira mwuru gito speaker wabuge guteithiriria the nominated gukorwo mena kagina na ari kanini tondu ndirona ta hena riri to wathi gicagi maitu ndangimenya tofauti ya mweshimiwa nominated no yungi hau cigicĩki nĩ atĩ ti atĩ matimenyaga nĩ moĩ ũguo tondũ ona thaa ici mwĩroreri wakwa ũrandora haha nĩ moĩ niĩ gwakwa cigicĩki ngwĩranie nĩo manjũkĩragia toro magũka kwĩna mena mĩrimũ kwĩna mena ũhoro wa bithi uhoro wa ikuo ni cingĩhĩte muno muno na ugakora family iguo ciĩthĩ muno na ugakora nginya maraka gũkwĩra nginya barabara haitũ hena irima no reke ngwĩre nĩ thĩna mũnene muno rĩu for example na gabara ga gũthiĩ gwitũ gwitũ kũrĩa niĩ njiarĩirwo nĩ koru no ndũngĩhota gũthondeka no moya atĩrĩrĩ mweshimiwa gwakwa kwao nĩ na haha nĩ abatiĩ gũkorwo ekĩte atĩa athondekete bara ĩyo no matimenyaga atĩ we wĩ wa gũthukio ndũrĩ na mandĩtio ya gũthiĩ gũthondeka barabara ĩyo kwoguo niĩ ngĩhoya nĩ wega onao matwĩcirie ti kĩgĩna kĩnene no kĩnini gĩa gũtũma maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩkĩra wanjikũ ũhote kũmũteithia no ndirakĩraramika tondũ ndakĩheirwo wĩra na tiga ndaheirwo wĩra ona marĩa njĩkaga nginya gũteithĩrĩria andũ ndingĩhotaga mũndũ gĩtwo hana wa werũ rĩ ekũrũ gwĩtwo mathaithi karatina arauga e present gospelia no gũtu arajĩra twĩ hamwe mundu gwitwo Brun Kakam arajira ekorwo gwitwo Nyeri na njira ngeje muno mundu gwitwo Msani Alex live from Nakuru mundu gwitwo David watching from Kibera na mundu gwitwo Gracious JJ arajira muheshimiwa ajikira aja tari gwishia gwishia na meremeta asante watching karibu sana muheshimiwa looking amazing chere mundu gwitwo Nyawira wa Mridi mundu gwitwo Steve wa Moro arajira ekorwo gwitwo Moro ajira watching muheshimiwa tanto shoke ha ha kidogo to Flower Girls arege na especially gender ya male ni kuaga nominated MCAs ta Flower Girls hau na wathia rape le uri kwe meshiria makorogo na ando atiri guo nominated ando ni makorogo magikuwa ando acio na meshiria moru mageshiria ati no nginya mundu akure murata wa munene fulani ni guo hota kuona gitikia nomination na njugi o ndorete kamera ino
ti andå othe makoragwo mahana å guo andå meciragia niä hakwa nä guo nä getha heo nomination ndekä te ciaca må no no twandithatini hä ndä ä yo ndarå gamia nä andairirie tondå ndahotire kå menyeka nä andå aingä må no koguo rä u tondä ca gaintini ra mendaga itä ici nene niä ndingäahotire kå rå gama tondå ona tiga nä tå mathire ndarä na tuo rä ndingäahotire kå rå gama ä nä å ndå wa kå gwa na ndionire wä ra ndacokire må gå nda kå rä ma no ateti aya angä magä å ka meragwo wenda kura cumbuki atetha må tumia wä tagwo Isabela koguo nä ndarutire wä ra ndathiå rå kaga kira handå ngä eta atumia tå karanä ria ngä korwo ndä na influence nene koguo nä njugaga nä ndandäcabä te tondå ndarutäire kä ama wä ra kabica nginya ndarä agent wa presidential campaign nginya ndarä tiåt ngabundithia agency ya ngä å horo wa gä thurano koguo no å guo magä tuaga flower girls nä å ndå wa mbeca tondå na mbeca cia gwä kwo ndå rä u nä ho må ndå akoragwo ehana flower girl tondå gå tirä maendere å gä thiä gwä ka tondå na andå maka magå kaä re nä metaga må ndå haha baina twä na thä na haha twä na thä na burani twä na thä na wa maä no ndå ngä hota gwä ka rä u hau nä hokaretwo flower girl ge kaumaga koguo wä wakä koguo å getwo we nä flower girl tondå na mbeca cia maendere må ndå å gä two Anne Boston singa arajä ra akondani kamakawa arajä ra twä pamoja sana salimia må ndå å gä two mweshimua cia nä wagaithä ka hau he må ndå å ratå rä ra ekå rå gä two Nyandarua county wagarä wa metho nä å måä wagarä wa metho arajä ra watching from Nyandarua county good presentation good representation there mohesh I'm your colleague from Nyandarua County Assembly and a majority chief whip at Nyandarua County Assembly. Congratulations. Thank you very much. Simo rugwe twa garwa medo na next time tugwethana na akio nake na higwe gi kana ngwe ta higwe gi twakoro twi nake haha ni gatha tukoro hi tukiaria ndeto ici twi na wigana wa county ciothe county ya Nyandarua na county ya Naikuru tondu ni maratwa mukire ngwe kwe ngume kuru gwetwa county ya Naikuru county ya Nyandarua county ya Laikipia county cia Nyeri oro na county ringi ciothe iturigicirie makire ma county ikumi na makoro hi makiamukira Lady TV. Thank you very much Mohesh mu rugwe twa garwa medo ngwona kuria kiuria kia o hau tå rä flower girls ä hihi nä å kuona ta atumia arä a mathurwo metä hau nä getha matigathengio nä å kuona hihi ta metä kagä ra kå gwa kamå tego-inä ga gå tuä ka flower girls nä getha matigathengio tå rä-inä twa nomination ähä atumia arä a mathurwo rä nä marutaga wä ra ndiuga matirutaga wä ra no rä u for example ngä ruta må hano na Nakuru county county assembly itå nä tå rä na mweshimiwa wa ngirigiri nä tagwo jentex athurä two 2013 na bado 2017 no arathurirwo ndigwä cia maramå cokirie nä å rä a tararuta wä ra arachokirio tondå nä arä kä rä atä nä ararutire wä ra no rä u maita maingä tiga society å rä a njugire handå hanini tu kacoro må tumia rä ngä angä kwena kacoro kani magå tå ra mågaga tå tigathura atumia rä ngä koguo magakorwo handå ha mamenye å yå etagwo shekishegi no å yå etagwo Isabela å kuona mwa generalize inyuothe na hau gatumia nä gå te no haha na ona rä u for example ingä a må bano wa gwitå cukukia gwitå nä må tumia må thure na niä hakwa ingiuga nä ageretie tondå tå ngä rora rä ngä kuma na hau thutha mä aka ä yo yothe tigo tene nä ndä kana nderagwo nä kwarä na må tumia wetagwo Imanyara nä må tumia å cio nä wega waganagwo å rä a arutä te wä ra kuma hä ndä ä yo yothe mä aka ä yothe nä athuri matå rä te mathuragwo rä u tigo hä ndä ä no tondä cementi marathurire må tumia na å ngä rora kwä magå ndå maikä te no å gakora bandå kwä na kaå ndå kau ma athuri kå geria kå tå gucia thä kuga tå tigathura atumia rä ngä koguo niä no njuge nä mageragia na makagiginyana nä guo at least mahote kå reserve å horo å cio wa gå korwo atä må nä agå thurwo rä ngä he må ndå ranjå ria kana mweshimu nä andagä te gä athubu kä a no mbere ecokenjie kä u ke tondåtigane na kä u tondå tå rore iturwa cia kä ndå gä gwä two county na tå rore må no na makä ria kä ndå gä gwä two å thii wa na mbere na kana kä ndå gä gwä two county ya Naikuru county ya Nyandarua county ya Laikipia kana county cia kå ndå gä gwä two bå rå ri-inä wa må gä kå yå nä ciamå kä rä te itua na å tongoria wa må tumia reke njuge ndingiuga matiamå kä rä te nä mageretie tondå na gwitå kwä atumia mathurä two assembly itå onakorwo percent ĩyo ĩ thĩ må no rĩ no njuge atĩ nĩ mageretie tondå tene wakoraga nginya wakoragwo gũtirĩ mũ tumia ona ũmwe ũthurĩtwo othe no manominĩtirwo na niĩ no njĩre andũ arĩa marerorera må ngĩenda nĩ getha wĩtbiri å horo wa mĩ cara ĩ coke thurai atumia aingĩ nĩ getha ona ũhoro ũyũ wa nomination ũ hote gũthira tondå mangĩ thura percentage ĩrĩa yagĩrĩire gũtigakorwo na ũhoro wa nomination
kwoguo ona uhora wa wage bill mecara guthie he nominated meige ni akoro icokete ni na rere mundu athuretwo ni arenda capacity na na mahinya ma gwika maundu mangionekana gukira rere mundu nominated he wago mungithondeka mwana ta nominated MCA wago ngitikirika no twaro bunge gukorwo kwina kindu gigwitwo kit yumaga from the national government kirenya kana ka ino ya gigwa county assembly ya ku have the nominated MCAs kagi na frani he wa tocho gibodeko na haha ne hoshiki sheki gucokire da kwira atiriri assembly imwe dingi hota gwiko guo unless do have assembly si shiothe ni bo shiothe gutwara na irofi toro besa shiumaga na irofi shiuka shiuka assembly itu kwa guo idu tutana ikurupe geetu dingi hold waters dingi hota gututaithia no from national my gonna goodwill no madone ke ndo tocio uria wodi kitira gondeko ukonaga kagina bandu kanini ka nominated yes ne kule kwa tani ya the nominated MCA the nominated MP the nominated senators ne kule kwa tani potential ne shikora go no maita maingi no amenya horo yu nigetha ati mukoro mwina ngwatanirwo dipenda go ciarirwo kuno karero ati na beciragi ati tondo no ugerie gupurwa ndu acio makoro me hamwe na meki undu no ugakora bado from mwena ucio ngi directed bado ni mugukorwo guti undu mungikira inyu mwita ni mwite ni mwiki kire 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 da kuria hihi ni mukuona ta muhinyagiririo igutindikiririo kona ni directed nigana mutika makire icokaine cia uteti hau ti thiri ona ndorete haha ona makijiguaga ni mora matuikaga no ngai ni mwega tondu ra wathinikanirio ngai ni agukuoya tondu maita maingi ni ukora tio the all tondu kwi by the way erected matuendete muno no kwi erected yangi arakorora akona competitor wake kwoguo ndangienda ukorwo wina mahinya muiganane tondu ni arona wakona mahinya ground ni ukahota guthi kumukira kwoguo makenda tukorwo turi othe nigetha mahote gutukira riu ta riu for example na ndiri ehithangia ri ogu rimwe sometime makiaragia uhoro wa budget nominated tura gutumeja mamedere nigetha mari maundu mao kwoguo no wega na twahinyiririo tondu ngai ni urathimanaga nikigi gitumaga moye gukorwo mwithini hingo ya kindu gigitwo budget na budget irathomwo ni andu othe rimwe hau sheki sheki ni ukumenya na kuru county for example tukoragwo na 155 kuna ward 55 kwa ward 355 na nominee 323 so ward 3 ni o majority kwa hivyo ore ma ku decide gutiri undu ngi ungithie kando no ngu ita he undu hithago ti hora wa ku hitha undu ni meda au ki hitha kawaiti kanini tondu wa menya maundu mothe maria me ground ire kwa wa ki nya ground ni uri kwa na first hand information ya ku ira wajiko kwa no githo githiro gwaiti nigetha before uthie ugetherere niki mara decide ite ugakorwo withutha hanini ogo niko na tamhana ta njui hure njui ti dikire iyo kona kabisa mega ipo bi ugina go kai gore mure ni go sapoketiro ero moko hihia no ga ire mwehoke thank you very much ba dina bere na kustere ta garati sa kirege geto manya na otogoria wa atumia otatine dino account ya naikuru nyadaro raiki pio ro ramo dongo na account ratio the shitulishi go kone kwali tv kita go ine na shake shake na tabre ne go rogita ma ne ga do to ba dina bere na kaya na pole na ndubirisha mashaka ya kwa mundu gwito fever k fever k ya kule hakira kirege gwito fever go shoke jumatano rodo mwena kiri gwito tabrera ya kanitha bitu muthenya wa chuma fili ni omwe bitu uri kuriro hi ya gitigo na mamwa kira go kya muthenya wa umuthi na mibango ya madiko rodo mwena mashaka ya no irathi na mbere na tuguthi na mbere kumenyithia uri maundu marathi mundu gwito fever k ni muidi bado ni turatu makiri gwito tumirisha mashaka ya kule we nyoba rodo mwena family yaku ni go hihi mukoro mukio mbiria kaide ni gaka karitu ngai wa moyo ni akoro hi ya kimwe hinya na ni mugukira na hinya unge mweru kenduri kiri gi mundu gitu mweshimwa na gikie kuritio ni mundu muri taramenya uri adade ya gitu gitoria tere ni mweshimwa ni adaga turu akoro gitu thukia nike juu ya tukije te hidira ita ukahindi meruka ni gutire kwihithanira ringi ni ngai anginya niria todi todi tu na ndire we hoya gatoka inyo tuhega muoyo ni ni ngaru gabigiturwo ke we MCA subuki award na gwiciria ndu acio ni majo we ndiarirwo thufukia ngarira thufukia na ngamenya ati mathira mothe ma thufukia ni ndimoe na mbunge ona yo thiaga kwa gutiri kindu kierwo ati ndirathi gwibundithia mahe gaturwo kau no kuhura wira o uria ndimarutagira wira na ndimodete ndu acio good he muraja na harakiro na ngeithie mweshimwa wao ati mweshimwa wao ni mariru na ati aratirire kurugwita ugatoku thufukia gatoku niko gatoku ni thufukia mwena ura wakienda ndagaithika muno yes ni twathi na mbere na kurora maundu megaine na utongoria wa atumia ehi ni ukuna ta heondu
aciana cia airetu atumia aria mekuo muno makiria gutongorine kuria macinani mangikuo nigetha makeyumiria makwa 2022 kuruga matura tutu leo njuge aria me macinani tiga triste dirikani efate kunegera ndo environment jega tondo maita maingi atumia ni marumaguo ugakora makigirirwo igenyu kwaguo sharia ingi kirorega mundu uri urumaga na atumia akowero wago ithuothe tuheo platform iganaine tondo maita maingi kubalansi utongoria na kubalansi family rimwe ni irehaga thina na ni na ni njokagiria muthuri wakwa ngatho uria aretheretagwo Peter Mbugua ni njokagiria ngatho tondo ni ahete ruga ne hera garuda ona kono tukurite to mushamani uhandu akunyumagari yanginye kuo na njere ati warigia uhurire ngugire kwoguo ni wega ona thuria na bena atumia ao na ni maona mena undu mangihota gwika ni wega kumahe nafathi iyo na kumanyitirira ni getha mahote kurugama ni getha kiheo kiu mundu ena kiyo gitikahote guthinikanirio tutakiria ndingwe ta muthenya ungi na ndigagwita wiki ndimwita bena mundu gwita wagari wa metho mweshimwa ni gakena ena maruruwe anya rekomendia jiratiri ati nominate tutoragio ni kuyumia o hamwe na athaci aka ni magirio tunyitagerera toro rimwe ni gukinya ginyo kwa maithori magitika no tugakishoka mwe no shoke tukeranga ine wega tugagwishokia toro weshokia ni kimuno ndokuwa na maundu maria ngai agwikeire tondo ngai ni mwihoke ku narage ni arajira the politics is not for the faint hearted no ginya wethaka space ga no ginya na tukegerero igenyo nyingi ugakora ginya ringi counterpart waku ni aguthia kiraga ndo na we na pesa cia maendereo tani no koreti haha ngiari ndiraibira ge makiuga ati ona ni ngo ona pesa cia maendereo akarekio jakite kanyo bagawira waisa bera niki gutire pesa nominate je hego cia maendereo na iko kuna pesa nominate je hego cia maendereo agifatie guthitu agifatie korwe theini to ne akorwo akirete pesa cia thirikari nominate ditigo mushara tukorogo naguo gutiri undungi ni ngai ututokoragi mutarutaga ku pesa ici ni ka mushara tukebiki na famesia nikio dakora sheki sheki ndego na kasaidi haso na ndo wathufuki ngiugo ni moi ngoro na nathari ya matunda maingi muno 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 oko ni ta hasho avocado certified ngoro na makiria wa 35 mwe mwe isho ni shoshu hota ga holda idea gedia ga koro ndi na kamanda soka nini ya garao ga guthi mashinani good kamanda show tulaje ta sia kamanda show ga ke university kamanda show ga kuhurana na kitu gigwitu riera ria uteti na mwana makiria tenyo akiru gege to county assembly nega hatha uwe rathi nabe na korani na idwe kukira namba ito sms 0706 776 833 ni namba ito sms inyo mwagele tengele ina shio kinyanulia edramu na inyo mwagele takiru gege to facebook page ina ito nile hiti tv na shio ngele shige shio the nile hiti tv official kakoro hiyo getu wa mkira inyo mwekiru gege to youtube nile hiti tv official uka koro kukira hiki na uke subscribe kiru gege to adu ima tika tanga kukari to subscribe uka subscribe na mko kakoro kaya uka tune uka subscribe na kaga shule tarika vekere uka kahinya nika tatafarida ida tulako tuwe kule hera imwe kwa imwe kwa imwe kwa imwe kwa imwe kwa imwe teretaga gona to tigere kaida to na producer jetu kinyo gara deka shiga nona ni kata tokora gutu kitereta deto ishi kiru gibe to mwana wa mwide tu re e generally e mwana wa mwide tu ni ati amura mwe kira mwana tabe ida de nominated kana be rated MCE zeni wa county ya Naikuru ona hihi kuria okore to keigwa to mwana wa mwide tu ni mwana ando hi megero ine cia na ihenya muno ndathoma ngathiti amenya mwide do na depression eiko na ni raho rashia na shege tu muno muthenya wa ndoni ya news ine mwana wa mutumia in fact no limita mwe to mwana ya 24 ora geta shana shaka igere na getwara forige ni ati amureka no zui ate mwana wa mwire tu reke tuge maita maingi na akora we disadvantage ji muno na nike okukwira go na hinde yo ya corona ni nginya kwe na ile tu darage nao makajira makuma emma bida makona tu boyfriend tu wa adwa duthi ni gwona kindu igitumba ndi mahote kugura na ni de taisa pia ndato ya motion ya assembly ya ni getha party si hote kugurwo ni thirikari ciana ciothe across the county mahote kuheo tondo iyo ni necessity na andu no mone kaundu kau geka nini no reke njuge family nyingi agikora kuona irio ni thina kwaguo iyo ni moya gatari to nginya na ni ma mwana wa mwiritu atari na party ni thina mune tondo ona ye shukuru ndangihota guikara kwaguo ni ndato ya motion iyo nigetha magurirwo na ni cikuretwo cikigurwo nigetha at least ciana citu ciothe across the county mahote gutaithio na ni personally na ngia ndu tondu andu athufuke ni marerorera nguretwo ngika kindu twetaga counseling airitu itu ngakimariria piu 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 tondu kiria gitumaga ciana citu ciure ni gukorwo matiragwo maundu mothe ni aciari yao
na nie jugaga gishiko gito gishiko ti homa ko mafatie kwero oma ta riu haha gwicucuraga mwana wake ndukanonie anake thirwari riu mwana ucio wake muthenyo mwanjirie gutahika akimuria niki cucu wagirie ndikanona nie thirwari ko mwana tiga thirwari muci agathia korana na ciana cia cianake kwoguo ni wega ciana citu ciagwo maundu mothe kiumburu nigetha makorwo magikura makimenyaga maundu ria mathiaga na ria maundu mahana. Scopo di quali di TV, credo che la Korea di Kikaini Orona o Togoria va a Tumia. E in Mokono Manata, Kirigoto a Togoria a Tumia. Moego Kanago present Kirigoto Motion Shianu, Motego Tidi Kirio, Motego Kinago Leonardo, Motego Kinago Toara, Motio Toara Miswada New Buke. Motion di Gibatele Togoro Tidi Kirio, Toro Rewe Buke, No Fati or Nave, Piaia, Kukoro Ejer, Usiano Akuna Bashiagi. Kwaguo ne no ginya ukoro na arato na we bunge ukienda ndo kwa ni motion yaku rende supportwo no ginya robe ukaria na ciangi elected athuri ona tari motion yo datorire ya pad ya supportwo ni athuri aingi muno muno ginya ukiratimia kwaguo tutingiuga ati uro wa motion tukinagira yothe ni matunyitagira magato support as long as watora motion je gasem kile kugigira kunyita ni horona kile kigeto bado motion ni nikiuria kigaine na ni atumia neki matwaraga motion ni buge kana atumia ngine metigagira atumia reke ajua ne mago active ona committee ni atumia ne mago active tondo at least ona no ukore tuthia 99% ndo yakora tuthirite koko no ajuye na home active muno na ni matwaraga ona ugegeria ringi kuciitha ke YouTube ni na tondo tuko Facebook live ni ukona ngiya tuchangia na buge atumia ne mago member active. Tu so che credi che lo vive tu volere, processi ago shagurana, processi ago tu la denominate. Niu gona hite hea wada la magerite, niu gona te hea modu aru gamete hadu a raikia, e a caudera manda shamaria kubi et hara bere, ma ki uteti, kana hi ne modu muruta gona ko, o magego na go ogo. Di guane mea dura gona giraju, tondo, i guga madura gona giraju, ribu gona dadu gona giraju. E che tu hai detto che non hai mai visto la macchina. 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 Non hai Asha, visto la macchina. Non hai mai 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 visto la macchina. Non hai che poi chi riattiva il mondo to wanjira our boy radio radio. It is very unfortunate of what our women leaders go through. My question is, how well is a woman leadership without men hand in it? Good work, Mahesh. Reke njuge ona koro mundu ndigithari na muthuri tondu ndire ndona ni muthuri arugamite gite kirukane na mutumia no mutumia akirugamagite maita maingi aba kuri muthuri waku eko kwoguo ohora wa utongoria ti ohora mundu gukorwa ati e muhikuka ni na muthuri tondu muthuri ni akwari ginya gikuite mundu ucio ndafati kuimukanyaga gutongoria ni undu wa muthuri tondu haha ti ohora wa muthuri kana mutumia bunge ni ohora wa mundu ucio kana no ahote e sapoti juri kire kige sapoti ya mundu gwitwo muthuri especially hihi mutumia uyo hikite muthuri wake sapoti ya andu acio ikoragwo ihana atia reke njuge ugikona muthuri utari understanding siasa ndungihota. For example, Oshino on a good against you. Igira, Nadaruka, what do you like to get a little bit of a good Nadaruka? What way get a good Ramena to me or male to Tini? Mama had died. The Makari Yavega, Makai Guana, they get a good day. Thank you very much. Did a tokohi to Kina Kriya, Nashuria Kido, Igiri Kanada to get his credit to Shikurio, no Kahida Kau, Nuega to the Nabra Kurikani, open quality TV, Tarana Yetago, Uro, Rogitama. Gidaga kere tugucoka na mudogo itwo Joe Salim ni umwe no wakuru umuthi aga munya dufukia kabisa na ndigo biri ati ya mwali gana andu aga dufukia me hamwe ni jirani yako tugucoka hamwe na mudogo itwo Joe Salim ni kuma gake rugege to weini no na gukona kula to giyago ndi ni kwa kana gukona kwa gishangi ni kwa kama mudhuri support gukona kwa gadu sam. Thank you, Nogo Kiragio, Nigodia Mor Tamashiogua. Troga Gadia Kerry, Kyoko to Kigramo to Joe Salim, or to Yakiki Homogate to Wayne, Namura Makria Dino account Yasubukia, Nanji Tiri Ado Ikemon and Regi Makimita Vitimu Yakira to get to the market to industry of Wayne, to go to Kigrana, Kigaki, Kanaka Turi, Yakari. It didn't have to be called to be concluding a Gorogana to me, but Togoria Kalogorina.
mifango hiyo ile yoke nakyo igoro ya mwana wangu ile tu ikiajugi ati atumia kwanza ya mothers wishi rashirika ya form 4 wako ni aragire mwana na riu mwana ucio no mwana no bado ugakora riu ni arekio ni atiganirio atithonagia mwana ne huwa fatie adu acio macokio no koro ni polytechnics maheo skills mafundithio okwa ni gutumaguo okwa ni gutumajwire maundu mau makoro mena ngothi ya moko nigetha mahote kwirugamirira na nicio cigutaithia andu matige uhoro wa depression tondu ona ciana nyingi cigiita angi makanja kunywa njohi ni uria maica mamaikarire koguo mwana wa muirtu ni abatie ataithio ahote kwirugamirira ahote gukorwo na ciringi yake tondu na famiri mutumia na gaciringi gake ni gukorwo na itio tondu maita maingi mutumia atari na mbeca ni gukora ati muthuri aroka aga kuigirira ciringi hau atena ucio matikuria na hau naho igua athuri angi meraga atumia ao uthii ukenja kuria nyenjaga mbeca koguo ni wega ciana ici citu cinyitirirwo cihote gukorwo na mbeca cia tugiuma itwarite kiria giki ni gukorwo giagwo guthii wikendi kuthiama bypass ni ngori ni athuri atumia aria betuturo ini tunene atumia aria nio ma MCA atumia aria nio abunge atumia aria nio makavana matiritagia ati athuri ao aria me mucii reke ngwe abu wa kwendora ire haha nio I ni mutiritaga takini gutiri undu mwega tari ria mutumie na gaturwa na ukorwo muiguanite na muthuri waku tondu njuge ati kuma kiambiriria mugikondu hetwo rutha na mukiiguithaniria twara wakwa ni agiranginyeraga andu uyu ni wanyu ni ndamuheithe koguo na niĩ ngĩinũka ũhoro wa ũgacinua ndigaga ngĩti-inĩ ngĩtonya ngoragwo nyina wa ciana na mũtumia wa mũndũ koguo gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio ti onaga no wĩre mũthuri waku ũkagũtware tiriti babanja koguo nĩ gũtirĩ ũndũ athuri acio makoragwo na gĩkĩro tao nĩ makoragwo makĩigua wega ciki ciki koguo ona mbũgua njerori haha nĩ arakena na agatheka akamenya atĩrĩrĩ nĩ ma nĩ ndĩmũhete gĩtĩo na arĩa maceraga gwakwa nĩ mamenyaga ũguo nĩ mũthuri mũtuge mũthuri mũnyite wega itarĩ gũkua ci mwakinya gatakanini ndarĩ na korwo thaa ici nĩ mũndũ mwega na wamuona nĩ kuoya mũndũ ũigĩtwo na rĩera rĩega koguo ũhoro wa gũtongoria kana gaturu kana mbeca matingĩhota kũgĩra ũhoro wa bamĩrĩ harĩa heragwo atĩ wahĩtia ngamũikia gĩkabu-inĩ kĩmwe mũgĩkũyũ wa ciagĩa mĩaka ĩmwe cimĩaga ciothe he ahecimua erĩ atatũ tũkoraga hihi nĩ mahinyĩrĩirie thuri yao we ĩkona matindĩkĩrĩria ũrĩa kũgũnyĩra gũkinya ngotwara ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo wagara wa metho kũrũ gwĩtwo nyandaro arauga atĩ atũragio nĩ tha cia ngai athuri acio rĩ ũkwĩra atĩ araiya na nĩguo njĩraga athuri nginya ngĩthiĩ angĩkorwo nĩ ũhũragwo nĩ mũtumia waku ti athuri othe mahũragwo nĩ akagotaga wakinĩ koguo nĩ kũndibendi wahikire mũtumia gĩthemba ũ koguo mũtumia waku ũkorwo nĩ akũhũraga jirani ndahũragwo na gũtirĩ bamĩrĩ ĩrũgamaga mũthuri ona angĩetha indo ta karagita age mũtumia wa gũcokereria indo matingĩrũgama na nĩkĩo nginya na gĩthũngũ maugire behind a successful man there is a woman koguo meaning mũtumia nĩ mũndũ wa bata mũno koguo angĩkorwo mũtumia waku nĩ akũhũraga gwĩciria ũkoragwo wĩhũrĩte tondũ kwĩ athuri amwe nao makoragwo makĩhũra ũgakora mũndũ arathiĩ mũng'etho agaikaraho agatindaho mũthenya mũgima na inũka bado arĩ ona bunjo no atumia angĩkorwo nĩ ũthinĩkagia mũthuri waku maheage gĩtĩo nĩo marathimaga ciana na nĩo kĩongo kĩa bamĩrĩ na gũtirĩ hĩndĩ ngingo ĩngĩkĩra mũtwe Pastor Paul wa Free Area aranjĩra aratwĩrĩra kũrũ gwĩtwo Nakuru East na akanjĩra gũgeithie mũno tũrore kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩkĩ nĩ ngũcanga nĩkĩongũrĩkia nakĩo he atumia meho me ũtongoria-inĩ no matiraheo kanya nĩ ũkoretwo tũkinyĩte gĩkĩro kĩa athuri kũiyũkia kĩndũ gĩgwĩtwo ũtongoria wa atumia kĩu nĩ kĩmwe kĩu kĩngĩ he kĩũria ndindaga ngĩũria atumia he gabuku twathomaga gatuĩka atĩ andũ a mwanamke nĩ mwanamke nĩ tumĩte hau reke njuge atĩrĩrĩ nĩ wega athuri metĩkĩre atĩrĩu thaa ici mahiũkie ũtongoria wa atumia tondũ matigetĩkĩrĩo matwende ũrĩa tũramarugĩra kũmahũrĩra nguo kũmarerera ciana gũtũma metwo baba nginya ũtongoria nĩ matũhe kanya kau na haha kabrĩci kau rĩu atĩ andũ wa mũtumia nĩ mũtumia niĩ no njuge nĩ maheni njuge atĩ angĩkorwo kwĩna sapoti ndĩrona nene ya thubukia nĩ atumia arĩa mara sapoti koguo gacitorĩ kau nĩ athuri mekĩraga gũkacumba ũcio he andũ nĩgetha athuri acio metaga atumia anini makamahũthĩra kuga thiĩ mũkiuga atumia matiendanĩte onawe ũngĩona kũndũ gũkuĩtwo arĩa makinyaga mbere nĩ atumia nĩo matũraga riko marugaga mwana angĩciarwo nĩ atumia mathiaga gũcũgia mwana koguo atumia nĩ mendanĩte na atumia nĩ andũ a hinya na tũtithũrainĩ nĩ twendanĩte wacira wega no wangenia
Kuma kihumo kia maudu mothe mega Naikuru County. Mwago maita mwago. Rwebo back to back. Eno ne Riri TV. Thienabere na kwerorera Riri TV. Riri TV. Oyo ne Riri wito. Bwana asifiwe, majina yangu ni Pastor Anthony Msembi. Ukitaka kupata wimbo huu kwa simu yako, naweza kubonyeza *81.